Sasa maybe tuangalie about Mĩhaka ĩrĩa ĩhakanĩtie bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mamĩkuhĩrĩirie ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo nganja nĩ andũ ngũrani. Mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari nĩ ũmwe wa arĩa mamĩkĩrĩire nganja gũkũ agĩikia rĩtana mũhaka wa Kenya na Tanzania oro ũndũ ũmwe na Somalia ũkorwo ũkĩhingwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Wangari aikĩtie mũhũ ũyũ kumana na kuongerereka kwa namba ya matereba arĩa mena mũrimũ wa COVID-19, oho akiuga atĩ ikinyũkia rĩrĩa rĩkinyũkĩtio rĩa kũhĩtana na mũrimũ ũyũ rĩaya gũtuĩka tũhũ na kũhingwo kwa mĩhaka ĩno kwa maĩrĩria. Kila mtu akae na mama yake, wacha Tanzania wafungiwe kwao, Somalia wafungiwe kwao na Ethiopia wafungiwe kwao, na sisi pia tufungiwe kwetu. Tukisha manage then watu wataanza ku cross across the border, lakini kama tukioperate normally kwa hizo boundaries, ile magonjwa tutapata na ile rate tutapata ya infection inapanda na inaendelea kwenda juu. Ihinda-inĩ o rĩu Wangari nĩ orĩtie thirikari ĩgaĩre mbeca bamĩrĩ iria ihinyĩrĩrĩkĩte kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. No ona kũrĩ oro ũguo, nĩ akomithĩtie waganu ũrĩa wongererekete mwena wa Kasarani na Naivasha oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria iracũngĩrĩria ngahĩha. Tumepitisha hiyo pesa na ni mingi iko kwa hicho kitita cha COVID response ya emergency fund. Hatujaona hii pesa, hatujaona ya chakula, na hii nasema kwa waziri wetu Mutahi Kagwe, hiyo pesa isaidie watu. Na sasa kile watu wanahitaji ni hizi vitu za kujikinga, sanitizers na chakula. Maya magĩthiaga na mbere nakĩo gĩkundi kĩa naihenya gĩa kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Narok nĩ kĩrutĩte mũkana wĩgiĩ matũũra marĩa marigicĩirie mũhaka wa Tanzania mwena wa Namanga kuona marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mũrimũ wa corona gwĩkinyia gũkũ. Thank you so much. Gavana wa kaunti ĩno Samuel Tunai na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ augĩte atĩ biacara nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena ũyũ yaya gũtuĩka kĩhumo kuona ũcenjania wa mbeca no ũrathiĩ na mbere. Surveillance over the last one week by the Narok COVID-19 Preparedness and Management Coordination Committee confirmed that areas in Narok bordering Tanzania are now at great risk of becoming the next national hotspots of infections. In particular, Olpusimoru and Olderkesi in Narok West, Mausa, Olmesutie, and Ilkerin in Loita, and Angata and Mashangwa in Transmara West are now in great danger of getting infections from across the border. In these areas, movement of people and trade, particularly livestock and foodstuff, is still fluid, with communities in both sides of the border interacting regularly. Tunai nĩ ongereire na kuga atĩ maitho nĩ makũrĩtwo mũhaka-inĩ ũyũ o rĩrĩ andũ 66 maigĩtwo keheri-inĩ kaunti-inĩ ĩno. Our administration has accordingly taken steps to increase surveillance at our border areas as we continue to assess and upgrade our county's level of preparedness in the event of any infection occurring in these identified hotspots. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.